Nairobi. Nashukuru Mungu sana. Vile niliingia hapa Nairobi nilikutana na Kariuki, ndio huyu wa Kenya ama dunia inamuona, sababu ni kila mtu aliniona haki. Oi. Sana nataka kusema nini? Kusema kweli alinipea ploti na akanijengea. Na sasa leo amenipea nyumba yangu. Kwa hivyo leo niko kwangu. Na kitu ya kwanza kusema, naongeanga na customer nikiwaambia ukuje ununue ploti hapa Njunje, sana sana kuitia plot. Sababu gani? Nilipewa yangu, niko na title, saa niko kwangu. Ona, ulikuwa unaona kama ni wengine wakaniambia ni uongo, wengine wanasema lakini leo mmeamini, si ndio? Sasa nataka kushukuru kabisa hata kwa serikali yetu, sababu huku ni kusuri, hata barabara yetu inajengwa. Naweza toka hapa na nifike kwa kazi kwa comfort home mapema. Sasa ni kitu ya maana ni ati nashukuru sana, nashukuru watu wote, siwezi shukuru mtu mmoja, mbati mwenye napea namba moja ni Kariuki. Juu yeye ndiye tu alinipokea na akasema haoni hiyo aibu yangu. Na akasema usilie tena Kendi, na nikaamini sitalia, na sasa niko na furaha, hata nyinyi mnaona niko na furaha. Kwa hivyo nataka kusema nini? Asante sana na maimbozi, Mungu akubariki. Na vile umesikia watoto wangu wakisema, walisema hata usipowalipa watafanya kazi. Pia mimi nasema nini? Mvua inyeshe kubwa ama ndogo, siwezi toka kwa miguu yako, sababu huko kwetu nilitoka huko hakuna mwenye amenifuata. Lakini wewe utaki kuangalia hata vyenye naenda nikidhua hivi. Unaona? Uangalie hivyo, ndio ungeangalia ungenisaidia, si ndio? Lakini nashukuru Mungu sana, ulinipenda na ukanisaidia. Upendo wa Mungu sio hebu niwaambie watu wengine wanaelewa tofauti sana. Ile upendo huyu director alinipea sijawahi ona. Hebu niwaambieni, nilikuja kufurahi hata kama nilitoka Meru nikiwa nalia, nilikuja kufurahi, kupata furaha kwa Kariuki. Sababu gani? Wangapi waliona birthday yangu? Ilikuwa kubwa sana na sijawahi fanya, na sijawahi furahi hata wakati nilikuwa kwa ndoa. Kwa hivyo nataka kusema vile tu umenibariki, pia wewe Mungu akubariki. Vile tu umepokea hii familia yangu kubwa hivi, Mungu pia. Na imagine, hebu niseme na wanaume wa kwetu. Tasema hiyo kitu sitakataa kusema. Wanaume wa kwetu yani kama kuna watu wanakuanga na wachoyo ni wanaume wa kwetu, sababu walisema hakuna mwanaume anaweza penda mtu akiwa na watoto vijana. Mbona Kariuki amenipenda na akanisaidia na akanipea mpaka title, na niko na title. Sio upendo wenye unafikiria, si ndio? Na hiyo watu wanaelewa mbaya sana. Lakini huyu amejitoa kabisa, hata zaidi ya baba ya hao watoto, si ndio? Sasa nataka kusema asante, Mungu akubariki, Mungu abariki hata serikali yetu ya Kenya. Sasa naona nitatoka mapema nifike kwa ofisi comfort home na nipate kaunga kangu nikuje nipikie watoto wangu hapa. Hapa kuko sawa. Wengine wanasema hakuna majirani. Majirani ni wengi. Mmeona hata nyinyi wenyewe mmeona majirani ni wengi. Na nimefurahi sana juu mpaka stima siko hapa. Ni vile tu hatujaweka mbati, tutaweka kwetu, si ndio? Kila kitu iko. Naona? Sasa ndio nasema nini? Mungu awabariki sana. Mungu awaongoze na kila mmoja. Hebu niwaambie, vile tu mlinikimbiza, kila mmoja akaniona, pia leo mkimbie mkuje muone Kariuki amenipea nini? Nyumba. Sasa niko kwangu, si ndio? Nawapenda sana, Mungu awabariki. Kuna swali? Kumatoda kwa director. Sawa. To shift. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kariuki, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Together as One na Comfort Homes. Ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno, nĩ tũkire kũhingũrĩra mũtumia ũyũ wĩtagwo Purity kĩrĩko kĩrĩa twamwĩrĩire atĩ nĩ tũkũmũhe kĩa. Twarĩkia kũmũhe kĩa, tũkĩona nĩ wega tũmwakĩre, nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmũhandĩre over nyũmba ĩyo officially ĩkorwo ĩ yake, athamĩri family yake. Ũndũ ũrĩa tũroria nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ athamĩra nyũmba njerũ nĩrĩ mathĩna maingĩ, tũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria financially na moral support, tondũ ona maũndũ ma kĩmeciria no marendeka mũno, tondũ mũndũ gũthamĩra handũ herũ na mũndũ ena ciana ti ũndũ wa itherũ. Koguo ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ, nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa nginya andũ matwamũkĩra na ũrĩa Kendi akenete nĩ kwamũkĩra nyũmba ĩyo yake. Koguo tũkaigua tũkenete twĩ hamwe na nĩtũracokia ngatho mũno. Haha nĩ handũ hetagwo Juja Farm, wanjĩra hetagwo Block D, Zone D.
so mundu toi Juja Farm guko ni zone D na nikuo twendagia migunda twina migunda mingi Juja Farm na kundu kuria kungi na ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩkaga wega koguo twĩkĩte kendi wega twĩ within wĩra ũrĩa tũrutaga. Ngai amũrathime mũno. Kũndũ gũkũ nĩ gũtigarĩte cia nĩ tũtigarĩte cigana ũna koguo mũndũ ũngĩenda gũka kũrigania na mũtumia ũyũ wĩtagwo Kendi twĩna cia irauma 6:30 na kĩrĩa twĩna wabici kũndũ gũgwĩtwo Information House kũrĩa Nairobi, twĩna wabici ya Bypass handũ hetagwo Marujo Complex, twĩna wabici Gĩtengera na kũndũ kũngĩ kũingĩ na nĩ twendagia mĩgũnda kaunti-inĩ itiganĩte koguo ũngĩkorwo wĩna bata na mũgũnda no ũke kũrĩa gwitũ na tũhote kũrĩkanĩra nĩ mwena ũrĩkũ wa mũgũnda ũngĩenda kũgũra onokorwo to gũkũ Juja Farm. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩtũnyita nayo nĩ 0722 882 998. Watũhũrĩra namba ĩyo nĩ ũtũnyita. Ũhoro wa bara ndona nĩ irakwo nĩ thirikari na andũ nĩ mahota gũkwĩri mũti hihi ihinda rĩu kũndũ kũrĩ igũrũ mũno. Kũndũ gũkũ nĩ tũracokeria thirikari ngatho tondũ nĩ tũrona nĩ ĩraka mabarabara na njĩra nene no kĩndũ kĩrĩa tũroria korwo no ĩgeragerie gũtenoira ĩhote gũkorwo iria ĩhotete kũgrade na ĩtirĩraita maramu na kũrĩa kũngĩ matekĩrĩte rami mehĩkahĩke nĩgetha gũtigagĩtuĩke mbura yaura ningĩ wĩra ũcio wothe ũtuĩke wa tũhũ no gũkũ nĩ kwega tondũ gũkũ nĩ kwa maramu koguo gũkũ nĩ all weather ona mbura yaura andũ nĩ marahota kũingĩra matarĩ na kipingamizi. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩhotanĩire mũno na tũkorwo nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa mĩgũnda kĩhinda-inĩ kĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio nĩ tondũ nĩ tũhotete kuoya mũndũ wothe kũringana na gĩkĩro gĩake agatuĩka atĩ no ahote kwĩgũrĩra mũgũnda aruta 10% icio ingĩ tũkamũhe kahinda ka mwaka ũmwe kana mĩaka 2 kũringana nĩ project ĩrĩkũ agathiĩ na mbere na gũtũrĩha koguo lipa mdogo nĩguo wĩra witũ. Asante. Na gĩikara gwakwa nginya ihinda rĩrĩa aragĩakĩirwo nyũmba ĩno na aroka araikara kuo na nĩ ngenete mũno tondũ mũtumia ũrĩa ndonire ũmũthĩ tiwe ndona. Ũmũthĩ ndona a very different person na mũndũ composed na mũndũ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ Ngai no na mũndũ wĩna hinya. Niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩrĩa okire gwakwa kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa erirĩirie nĩ nyũmba yakwa akĩnjĩra niĩ Wambui rĩrĩa ngona ngiuma tawe nyũmba njakĩte rĩrĩa ngona ngĩhingũra ngĩti yakwa nĩ ngakena na kĩrathimo kĩu Kendi nĩ ũririkanaga twanyitanire moko ngĩkwĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo kũgĩkorwo nĩ kĩndũ gĩngĩkũgwatithia hinya ũcio wa kũgĩa gwaku ndũkũnina next year na true to God's own promises ona tũtinanina mwaka tondũ nyũmba ĩno ĩrakĩambĩrĩirio o rĩo rĩrĩa twagĩtirwo nĩ director wa Comfort Homes kumania na hau kĩrathimo kĩu na mahoya marĩa twanyitanire moko ũrĩa tũnyitanaga JCM tũkahoyanĩra mahoya macio nĩ mawakire. Kuma rĩrĩa mũnyitana na Kendi nĩ ũkoretwo ũkĩgerera hihi haro nditũ kana ũgakorwo ũkĩona andũ aingĩ makĩmũhũra haro cia online ũngĩenda kuuga atĩ ihũrũ wa andũ arĩa mahũranaga online? Wa mbere niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga niĩ ndekorire mũtitimũrano-inĩ wa mbwe tondũ niĩ ona video ĩyo niĩ ndirĩ ndona. Video ĩyo ĩtuĩkaga nĩ yonirwo niĩ ndirĩ ndona na ndiendire kũmĩona especially ngĩmenyaga mũndũ ũcio under my roof na gũtirĩ mũndũ nyũmba-inĩ yakwa wetĩkĩrire kuona video ũguo niĩ ona nĩ kũigua njiguaga na andũ ũhoro wayo na nĩ wakĩona rĩu mũtitimũrano wa mbwe wangorire irumi-inĩ. Nĩ ndambire ngĩmenwo mũno nĩ andũ a Mĩrũ especially andũ a Mĩrũ rare nĩ manumaga mũno niĩ ona ndarigagwo atĩrĩrĩ andũ a Mĩrũ maranifollow-ire already rita rĩmwe ngĩona ndafollow nĩ andũ ta 20 ngirigwo marauma kũ bloggers a Mĩrũ ngĩona nĩ ndambia kũrumwo nĩ andũ itararumagwo so ndongereire mbara itarĩ tondũ niĩ andũ arĩa tũgĩkuruhanaga nao nĩ andũ a Gĩkũyũ gitũ rĩu niĩ ndekorire mbara-inĩ ya andũ angĩ tondũ nĩ makĩrigagwo kĩrĩa kĩngĩtũma ndute mũndũ ũrĩa ũrarĩ aninĩrwo kwao ndĩmũrute kũu na ndiũĩ culture ciao na magakiuga atĩ nĩ tondũ woguo ndekire kũruta Kendi mathĩna macio mothe nĩmo mekũngora na nginya ngagĩhũrĩrwo nĩ andũ manjĩra nĩ a Njuri Ncheke itoĩ kana nĩ a Njuri Ncheke moraga andũ magakĩnjĩra nĩ ngũmenya o nĩ athuri Ncheke ndĩmacokerie mũtumia ũyũ na ngĩgĩikara ndegete.
Niĩ thabarĩ itũ na Kendi, niĩ ndageire mũrata itarĩ na ngĩgĩa mũtumia itarĩ nake. Apart from maũndũ marĩa na vulnerability ya Kendi ũrĩa yahanaga, Kendi nĩ mũhoi mũno by the way. Niĩ ndathikagĩrĩria mahoya ma mũtumia ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nake ngoma agĩceraga kwa andũ arĩa makĩmwĩtĩkĩtie, tondũ Kendi wa mbere nĩ leader, nĩ chairlady wa makanitha maigana Kendi? 35. Kendi nĩ chairlady wa makanitha 35 okorwo mũtiũĩ, na ngwĩciria Ngai arũithagia andũ arĩa endete, tondũ ti Kendi wa mbere gũkorwo agĩgĩthiĩ Telegram kana gũkorwo maũndũ make makĩonekana. Andũ nĩ aingĩ mekaga ũguo, na thaa ici tũngĩrora hena nyingĩ cira-uploadwo thaa ici, no Kendi ndendirwo gũkorwo wa mwena ũcio. Ũguo nĩ ũrĩa ingiuga mbara ĩno ndĩarĩ ya caitani, ona Ngai arĩ o hau nĩgetha arute Kendi na kũrĩa, tondũ Kendi ona ndagĩciarĩirwo kwao. Kendi aciarĩirwo nyũmba ya gũkombora, nyũmba single, aciari ake magakuĩrwo nyũmba ĩyo, na Kendi agekora akĩrererwo o itũra rĩrĩa aciarĩirwo. So gũtindĩkwo gwake no gũteithĩtie. One word to comfort. One word to comfort is that I would love to say that ndiamenyete comfort ũrĩa ndĩmamenyete rĩu ihinda rĩu, tondũ kuma rĩrĩa Kendi agĩũkire nĩ ndagĩtuĩkire part of the family, na nyonete na comfort ona ndirĩ ndona kambuni ĩrĩa yothe saa kuma hĩndĩ ĩyo. Kendi ti kuga atĩ nĩ kwendia endagia mĩgũnda mũno, no Kendi nĩ akoretwo agĩpokea more than 100,000 in a month cia upkeep ya ciana ciake, cia upkeep yake no na matumizi make, na ti gũkiuga atĩ nĩ kũrehe arehaga baida mũno atĩ nĩkĩo akoretwo akĩnengerwo mbeca icio. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, comfort nĩ andũ kana mũndũ ona gwĩtwo Saa tuge, tondũ nĩwe ndereba wa ngari ĩyo, nĩ akoretwo mũndũ compassionate mũno, mũndũ ukuĩte mũrigo wa Kendi tarĩ mũrigo wa sister yake, akamũkua na wendo mũnene mũno, wendo ũtarĩ wonekana, tondũ na rĩmwe nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, andũ maya ona gũkorwo manjĩciragia ũru. Na niĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra Mũrũri TV na TV iria ciothe ciĩ haha, ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ kũmenya Kariũki wa Comfort ona ndakoretwo na namba ya Kendi. Namba ya Kendi aramĩgĩire mĩbango ĩno ya kũhingũrwo nyũmba yagĩa, na Kendi wĩ mũira. Nĩ arandũmagĩra okorwo nĩ mbica cia nyũmba, nĩ aratũmagĩra ngaforwardĩra Kendi. Nĩkĩo ndĩraria nginya ũhoro wa mbeca nĩ njũĩ, tondũ na mbeca ciatũmagwo kũrĩ niĩ ngaforwardĩra Kendi, kuonania kĩrĩa onete he Kendi ti kĩrĩa akorwo magĩciria, tondũ hena andũ rĩngĩ magĩciragia nĩ kĩrĩa aronire, tondũ Kariũki na akorwo ena interest ya kũmenya arathiĩ atĩa na mbere na mũtũrĩre. So ũguo andũ meciragia ũguo tiguo, mũndũ no endwo na wendo ũtarĩ ũrĩa andũ meciragia. Mũndũ no ende mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũtamũĩ na wendo wa sister na brother, wendo nginya wa mũciari. So niĩ comfort ndĩmĩonaga ĩ family to me. Thank you. Now Nyamboke, Yes. mtoto wa Nyamai, no gũtũgeithia ũgĩtwĩre as a single mother, kana wĩta mũtumia kana mũtumia mwenzako, ndeto ĩno ya kũhutiria atĩa kana ũmĩũĩ atĩa na mũkinyanĩtie ha? Nĩ ndageithia eroreri kamera iria ciothe twĩna cio haha. Njĩtagwo Lea, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Kim Nyamboke, mtoto wa Nyamai. Niĩ nĩ kũhoteka hotekete mũno, ona ndikwenda kwaria ciugo nyingĩ, tondũ